na nini uyu mere wa Hezeh na nini ngoretwo guko mukinumia na ndiria kuonie na ndiragwa na ndiramaka na ndirenda kumuririkania ringi na ringi ati uyu niwe women rep wa 2027 uri oroka na mwiharirie gukorwo mwina women rep mukurino mwiharirie uria turikoragwo nginya tukiina kuria bunge koguo no tari wagura gatarama tondu uhoro uria ugukorwo riu kuma riu 2027 maundu mothe mumenye ni magaruka ni macenjia na bunge ni agia na maundu mangi meru umuthi ndauga twaranirie ni tukoretwo tukiraniirie uguo kidogo riu ni ngwenda twaranirie na inyuĩ nigetha tumenye maundu uria mahana na uria bururi uragithie na mbere tondu ona muona tukirite mwena uyu ungi no turakorwo tugitwirangia uguo maundu na no ndirakiona iboko ni munaramitie in fact ndakinyire handu nginya ha gwikirwo gakonia-ini ndahurirwo mbokora ngicoka ngiikio ndemu ya ihurite mai augite magigi no Ngai witu no akindeithitie twihana muruna wakwa ugwitwo Esther nigetha tuke tumuhe uhoro wa tuta ndiragwa hau niho turi na turauga ni bwikse maundu mothe mesawa noguo turatwarithia rada niguo maundu maikarite undu wa mbere uria ndirenda kuga ni ati mutikoni ati tondu anga ni kurerwo anga 1 term 2 term mukona ta thirikari itaramenya maundu kwina mibango mingi muno na ngoretwo ngimuririkania ngamwira ati kwina mibango mingi muno maundu maria thirikari ikite na maria iguthie na mbere na gwika na Ruto ndari kundu arathie mutigatinde mukihenio ni mundu ni 2027 tuthiite nginya tukinya haria 3032 uhoro korwo wi mwega na maundu mothe makorwo mabangitwo na njira iria yagiriire ni tukoretwo tukiona maundu ta riu ni turonire muheshimiwa witu William Ruto president wa bururi wa Kenya athiete kuria kwa mundu ugwitwo Kiengei na athie kuria kwa Kiengei andu maragayana turahana tari ruriri rungi na rungi andu maragia ikundi igiri itaramenyana aya makauga no ni ngwenda kumwira atiriri na kwi undu mwe menyete wa andu a mitandao makurumagia mwena uyu magacoka magatonya inbox magakuria uria ungimateithia mundu ucio ndangiriga ni wa uma haria agwita ngui no acoka inbox akwira atiriri mere ndire wira mere mwana wakwa nyumba mere anga kuhana atia ni tukoretwo tukimenya maundu macio mothe na andu aria matari marateithika Ngai witu ari ona hinya na ni njui andu othe ni meguteithika ngwenda kuga atiriri ngiaririria uhoro wa mundu ugwitwo Bishop Kiengei Benson Gathongo ngwenda kuga atiriri beni ucio no uria twanakora hindi ria twanakorwo tutari mutu wa kuhe ciana beni ucio no we twanakora hindi ria twanakorwo tutari school fees ya kurihira mwana beni ucio no we twanakora riria twanakorwo tugumeirwo muno ni ndwari micii-ini itu no beni ucio ni wocio mureta ngoma tha ici mukariganirwo ni wega wa mundu wa miaka iyo yothe aturite ati tondu tu ni akaribisha president thiini wa kanitha yake kiuria ni kimwe ndirenda kuria andu yani ri president tondu no mukenya tawe we urumanaga ri ndagirirwo gukorwo agithie handu ndagirirwo gukorwo agicerera kanitha witanitio na mugikuyu ni kuga riu athi kwa mugikuyu ati murauga ati ni kwendia kwa ruriri hindi yo murauga uhoro wa kwendia kwa ruriri ni muraririkana president uyu niwe moineire mukiuga sio uchawi ni maombi ni muraririkana ucio nowe mwahoyagira mwi kanitha-ini president ucio niwe thaici muraririria mukona athie kanitha mukona tari kindu kioru muno aingirite kanitha-ini na ngigikorwo kwina uru ucio hihi mungikiona na ithe nyumba-ini ya Ngai tiku andu makihotagirwo ugwati-ini na nikuo maiguithagirio ciugo cia Ngai niki giki kiratugayania thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu ati uyu tondu ni wa musimamo muna uyu ti witu uyu ni warugama na musimamo uyu ti witu no wathi kwi nduriri iria ingi tau ndironire Sifuna okireirwo kuria ni andu wao
ukona ndurire icio cianyitana na ikanyita mundu ucio wao ukona mundu ucio ndarahurwo niki giki kiagire gikuyu-ini ati mundu witu angihitia tu a support mundu uria mutarenda mwambagiriria kuoya mahiga mukambiriria kumuhura mukariganirwo ni wega wa mundu ndagikona imwe nie ni ndiraigua uru muno nie na ndiramaka ni uhoro wa kurumwo no korwo ndamuhoya tiganai na kiengei na kiengei ungiona ona president ona ngigwa ni agoka sande mwite ringi na ni turiukaga kuu na wona uga ni agoka ni oke ringi na nie ndi haha uguo nigetha ngorwo ngiaria uhoro wa gucokanirira kwa ndurire iria ciothe twina cio thiini wa bururi wa Kenya tutuike kindu kimwe kwi hindi ndiraugire rwimbo rwa taifa rugaga no nginya tukorwo urumwe andu marambiriria kunjuria no ukoragwo atari urumwe inyu agikoyo ni inyu mukoragwo mutari urumwe andu manjuragia niki muno nyendete okorwo ati ndire mukabira niki giki gitumaga nyende kwandika Facebook-ini ciakwa na gikoyo nyandikaga tondu agikoyo ni inyu mwithina agikoyo na mbara ciothe cianokira ciukaga ciorotete mugikoyo tondu agikoyo ni mwaregire kwendana koguo undu uria ndirenda kumuringiriria ni twendane tunyitane na urumwe witu niguo ugutuma maundu manene muno mekike kiria gitumaga wana siasa mathiururuka muno macokaga gikuyu-ini tondu ni monire gutire hindi tukoragwo urumwe ni monire gutire hindi tukoragwo tukiaria rwario rumwe makimenya maringiraga gatagati-ini gaitu nigetha tukahurunjanio aya makarorio mwena uyu aria angi makarorio mwena uyu nigetha makahota gupenya gatagati-ini tena mugikuyu etagwo ni mugi gukira uyu no riu ni ithuĩ twatuĩkire akigu gukira acio tondu ni twaregire kuhuthira mitaratara iria yagiriire na ngwataniro iria yagiriire na kuonia andu wendo tondu nginya thaici reke ngwire mugikuyu mwenzako no arari agithiururuka uria angikugera ngero mugikuyu mwenzako thengia maundu maya mangi ma siasa na ki mugikuyu mwenzako no arari agiciria we uria ungithira na no thie kwi mururire uhote gwituria na mururire ucio muture mwindugu koguo ri hindi ria tukeheria mukuru ino twekirire gatagati-ini tugie ngwataniro ni tukahota gwaka muthiriringo muraihu muno ukinye na iguru kiria giatumire andu aria makaga Babeli mage kumirikia ni tondu ni mahengecithanirio mwario umuthi agikuyu ni mahengecithanirio mwario gutire waragia ruga no ri ungi nigetha tutikanarikie muthiriringo ria tukoragwo twambiriirie wambate na iguru na maundu mothe magakorwo maikarite au no niende kurio kiuria matanya maku ta umurera kura kiguranirira giti kia human rep neturona kina andu aingi muno we niki hiyo pagite gwika ngurani muno na andu aya tondu tuna hena Millicent Omanga hena Karinyamu weta meri niki pagite gwika ona turi ona angi maretwa Purity Njoroge turi aingi muno aria marenda kuhuranira giti kia women rep Nairobi no nie matanya makwa ni andu aria matari mahota gukorwo magikinyirwo tondu wira wa women rep ni ku empower atumia airetu kumenyera kwenya mwitagwo GBV aya kumenya horo wa tuiretu tou tunini no nda arora ngona atiriri ona kwina maundu macio na women rep na wira ucio ri ndari ahota gukorwo agikinyira maundu maria agiriirwo gukorwo agika tondu twarora ni turona atiriri tariu kuria ciana-ini ici cia street kids street children ugakora kwina iretu meku maikarite kou matari arumbuya matari andu mamaroraga koguo hindi iria nie ndirerireirie gukorwo na giti kia women rep meciria makwa maingi muno ni kwamba ku empower andu acio methe pio ingigakinya ku empower ikundi iria twina cio thiini wa bururi wa Kenya kana thiini wa itura ria Nairobi nyambe empower andu aya makoragwo mariganiire aya meguku thi aya matari mundu manyitaga guoko nigetha amonie njira ahote kumakinyia haria mangihota guteithikira tondu kwina ciana cio guku street ya iretu atumia angi maciarire kou
ona ngiona matimenyaga bata wa ciana mokiraga makambiriria kunyua ngamu mageka atia maundu maingi no matiri na mundu urakota gukorwo akihaririria uhoro wa mithingi yao kwina iretu ingi muno mece ukuraini mena meciria maingi mangika andu mendaga tu mundu uramonia kamweke mundu uramonia kamweneni koguo ri kiu ni kitumi kinene muno gia gukorwo ati ngienda gukorwo the women rep ndutie thi njukite uguo njoke uhoro wa keri ni kuri andu atumia o aya maheagwo ikundi mbeca icio cia ku empower atumia acio ri ukoraga angi maraheo mbia cia biashara na ringi angi ona matire na guoko kwa biashara koguo mundu ucio anengerwo mbia ri agikinya na hau ri athie thiko igire ithatu hau ri agurire nguo kana agura indo cia kuria endie kana athiururukie kana hingure kibanda ugakorwo mundu ucio ni ahara nigetha kugie tofauti na maundu maria manekwo ri tangiamba gukorwo na gikundi kimwe ukamenya atiriri we niki wendete gwika andu acio ni morio ciuria matananengerwo mbia we wiriragiria gwika ate ni ndiriragiria gwika o ingiona handu ona okorwo ni handu ingikomborerwo na handage tunyeni tou handu ona okorwo ni mukebe-ini andu aria marendia mokaga kugura gwakwa ni uhoro wa urimi ni ngoragwo njui na tondu riu taringi guku Nairobi gutikire na migunda ikurimwo ri ona mangikiheo mbia na magakombore kaunti ingi na makorwo makirima na indo icio cikorwo cirathio Nairobi na indi o no twa empower atumia mawoni makwa ni macio na meri ni twaigua Gutetera mundu kingeta Bishop Ben kana Kiengei na Bishop Ben no wakoretwo akiuga ati wenda kanyita ugeni atetikanire-ini gwake na tukiona akinyitana na Gen Z nginya gwitua me hamwe we ndurona marari mahitia gukorwo akinyita ugeni president na president no wakoretwo akinyarira Gen Z okay gwikaga atiriri kwi hindi ya uru na hindi ya uru ri hindi ungitengerio atuge ni watengerio ni ngari ona angikorwo hihi muci uria wi hakuhi ni kundu mutaranagiria ri no uruge utengere kuo nigetha uhonokie muoyo waku koguo ngwenda kuga atiriri ngiuga uguo mundu gwitwo Bishop Ben ndahititie ona ndagika ona imwe tondu angikorwo kurehe president hau no gukorwo akimwira uhoro wa maundu macio mekikire nigetha bururi uyu ndukanacokere gwikika maundu ta macio ringi ri ni ndirona hena mahitia gukorwo akaribishite president wake ekite uria kwagirire tondu we no wende gukinyira president nigetha umwire ati uhoro wa andu acio moragirwo Gen Z iyo na pole kuri andu aria maragirwo ciana ciao no oka hau ri ahote kumuiguithia na amenye uria angikana na bururi kiundu kiu gitikanecokere ringi koguo ni ndirona mahitia yeah muriega Shuma Moto TV na Mobis TV na Kikuyu Star na ni njitagwo Esther na ndi mwega muno nie nigenete muno ni ciugo icio Mary aria nie ni guciikira ingiciikira hinya muno tondu uguo president witu arathire nyumba ya Ngai ndahititie ni tondu uguo araingirire kwa Bishop Kiengei kana Bishop Kiengei ena ciugo nyingi kana ena maundu maingi mangikorwo mararirie we wina kunja ona ungikorwo wiciragiria kana wendaga kumwira utangihota kumwira no muthamaki athiete hari mutungatiri tondu ona atungatiri na mabishop no athamaki koguo ni akuhota kwaria na mutungatiri na bishop na president na he ciugo angimutariria na akaigua koguo gukorwo gwa president kanitha-ini hatiri mahitia ngakena muno ona ngacokeria Ngai ngatho muno ni tondu twiragwo turirio nyumba-ini ya Ngai na kwaya gukorwo president witu nionete uria ekite kana maundu angikorwo atwarithio la kwagiriire nathie nyumba-ini ya Ngai iria ni ndungata cia Ngai na ni athinjiria Ngai ni mahotaga kumwira oh no na ringi maundu macio makorwo macenjetie koguo undu ucio ni wa bata muno ngakena muno na ngacokia ngatho koguo mutungatiri Kiengei thie na mbere ona president angiuga ni agoka Sunday tugakorwo kou tunikite tamba ni tondu nyumba ya Ngai nikuo kwohoranagirwo
na nyumba ya Ngai ni kwa andu moragira koguo ona hindi yo andu aingi marokite ku nyumba-ini ya Ngai ni tondu wa kuigua president ni okite either urokite na njira iriku urokite ringi we nduri mwena-ini wa president ona kana ringi nduri mwena-ini uri urari no ni urokite ni wega tondu ni uraingirire nyumba-ini ya Ngai na kuingira kanitha-ini ti kuhitia koguo ngakena na ngauga undu ucio ni mwega muno undu uri ungi wa bata ni ati ni ngenaga muno mahinda maria atongoria mathiaga nyumba ya Ngai tariu we kanona aria angi na andu aria mendaga makoretwo mena mathina maingi aingi ni mokaga kuri mutungatiri kiengei gwetha gia kuria na mokaga gwetha gia kuria to ni maramenya kou kwa mutungatiri kiengei ni kuri ikumbi ria Ngai na ikumbi ria Ngai ni riiguanagira tha ni tondu akite ikumbi riu nigetha mundu urararira one gia kuria mundu tari school fees one school fees na no ukorwo we kou waragia uru ndungihera nginya mundu gia kuria neguo koguo mutungatiri kiengei ita president na wite atongoria ri angi nigetha ikumbi ria Ngai ri ihure nigetha rucio we wina thina wathie kwi mutungatiri ukona gia kuria tondu riu ri ni ona ni makaga muno ni Kenya riu ndironie mahurite kiengei makamuhura tari kwihihitie we nawe korwo no we ri umuthi utuike ni ukwarika muthamaki ri ukimwira ndagoke ukumwira ndagoke niki na ndurire iria ingi itirahura kiengei no gikoyo gitu niguo kianurire kiengei ntari gwikirire kiengei twamukirira president twamonire athiete kwa Mwai athi guku kwa Bishop Mwai agikuyu turamuhura ka agikuyu mendaga atia president ni agithiururukite muno bururi agathiuruka kuri ndurire iria ingi no tutionaga maundu maria tuonaga gikuyu-ini koguo na ithuĩ gikuyu-ini ri tondu ringi no hakorwo mundu ucio wina thina ni no nemo ni kumuteithia no athi kuri gwa kiengei ni monagira gia kuria kuri andu maigeirwo mawira ni Bishop kiengei kuri angi mekitwo maundu manene muno tondu mundu ucio ni ari ngoro ya tha akiri guo ona wege ngoro ya tha ni ari ngoro nene ya Ngai tiga gukorwo we ngoro yaku no irumi ciatherukire ngoro cia gikuyu ni ta ithima na mumenyerere tutikae gugoka kumuria atiriri inyuĩ ri no amurogire naguo tondu urakora mundu arumanire muthenya ungi ndiraiguire irumi ingi nginya irathekia ingi itari ndaigua thina kuma ria ndaciarirwo ati ndinoho ina igu na ni mundu urarumana mugikuyu kiu ti kiugo kia mukabira mugikuyu agikuyu kai tutangiendana ngimegitanaga ihuno kai tutangiendana ati waigua miri ni ararugama ri tumunyitire no muhoere Ngai waigua mutungatiri kiengei ri muthamaki ni ahota gukinya gwake no ni menyete ruriri witu uiru ni iguru muno neguo uiru iguru muno we utangihota gwita muthamaki oke gwaku ri tonya ku kwi ndungata yo ya Ngai tondu ni ahotete kumukaribisha ri ona we nduthie ku utapu maguta neguo no uteithikire ku na kanitha ku uteithikire ni ngakena muno thengio muno yes thutha muthenya ira ri hena mutumia turonire cina gitanga kia kanitha wa JCM na kuona muri atumia mena ire mena tabani ni ukuona hihi mutumia ucio atarekire giko kiega kana hihi undu ucio renda kuminyia atia akorwo ni ukuruta gitambaya ugicina itatira ati ya kuregana na kanitha okay undu uri ngienda kwamba gucokia uhoro wa mutumia ucio ni ndaiguire akiaria miario mingi ati we athiete kanitha kumatha Ngai ndathiete anga ni uhoro anga wa siasa anga na andu na ni kuraingirire maundu ma siasa wa mbere kuma kiambiriria gia kanitha ucio ngiumenya na wahingurwo ni nyonete andu a siasa makiingira kanitha ucio kuma akururia to niyo mambiriria kanitha ucio kuingira ni ngorete andu a siasa makiingira tigane haria mokire makihitania no riu ri ndirenda kuga atiriri cieko icio mutumia ucio arekire ri itire na Ngai tondu gitambaya ri akiuria ki gitambaya kina thina uriku tariu gitambaya giki ona ingiruta na ndina ni muona ndikiruta ngakihorithia thiri
ndire ndakioya ngagicina ndikiigaga hau na ria ndabatara gucokia to no nie ngurutite ngacokia nditinda ngietha mutungatiri wa kunjokia to ndire mutungatiri ngwitite andute na riu ri gitambaya ri wakiuria kiona korwo arakiigire hau akiarage thuturu ri we aigua ndekwenda guthoma kanitha ucio ri angiraumire na meragwo atiriri ria maroho itambaya icio wona wanogio ni gitambaya giki gia kanitha uyu ri kioe ugicokie koguo ri tondu wenderenda kanitha cia siasa angira kunjire gitambaya kiu wega agicokie o kou nigua ndakuhota gucokia tondu kuri aria mathomaga nao ri ane auge atiriri gitambaya giki ri ni ndauga ndigucoka guka kanitha ucio wanyu murakaribicire president ndigacoka thio cokerie kiengei itambaya ici ciake no mwire ndigacoka kuu kanitha koguo arekire giko kia wana giko kia urimo tondu ona gitambaya cirari gitinda mwareri gitinda mucokeria koguo ri no urimo arari naguo no Ngai ni ekumuteithia ona koroni ikorone ni ngirakiarire metha ngakiona hau ndiki metha-ini ndona mutharaba na JCM ngamenyaga atiri tondu ngiona mutumia ucio woheirwo gitambaya kiu kuu no ateithikire kundu kuu he uria endete guthie guteithikira kuu riu ri gucina gitambaya ndanatuma kanitha urugame kanitha guthie na mbere na wonire ona andu aria mari kuu ri aingi ni aria meyohete itambaya ingi ciretwo tabitha ingi iretwo ngandu na kwina icio cia papo ndonire koguo ri gucina gwake gwa gitambaya no urimo tondu ndanarugamia kanitha ndanarugamia itambaya citige kuohwo koguo angirahuthirire njira iria yagiriire ndauga nie ndina kiremba na giki ni giakwa ona itambaya icio mohagwo ni cio maguraga meragwo magure koguo ukioha ukoragwo ni giaku ndo ni giaku na ni wogurite urathi gucina giake ni ndigigicina areke shigo shakukure Bishop Ben ndio niara muno guku online reke gwikorwo niaragikaribishire president na ndikona reke ario wega reke tini gwe country reke mundu ta Bishop Ben yagirirwo gwika kanitha no reke tutarigwe okay shigo ciakwa iria ingiuga ta ciakwa ririria Bishop hindi ria arugamire haria tondu ndamuthikiriirie akiaria maundu make maria we angienda ateithio thiini wa kanitha ucio gutire undu no mwe wake augire atiriri president witu undehagire mutu gwakwa tondu tutiona gia kuria president witu ndakuhoya ni skuru fees ya ciana ciakwa ndionaga arugama hau aririirie andu a kanitha yake kuma ndagika ya mbere nginya ndagika ya mwisho akiuga ni ndina atumia megukundeithagia ni ndina yuthi egukundeithagia ni ndina athuri megukundeithagia ni ndina disability megukuninie ndimateithagia akiuga koro president no tuteithirie andu aya no ngene okira augire atiriri ni undu woguo ugire ni ndatenga uyo nwake ni wa gutenga agitenga kiwango fulani kiria ariteithagia na agitenga kingi kiria ariteithagia mwena uria akiuga mbeca icio ni akuheana ihinda ria miaka 3 kugiragwo mbeca icio koguo ri guka kwa president kanitha-ini wa JCM yari ona andu aria meku JCM guteithika kwao koguo ri ndikuona tari kiengei wegunaga we mwenyewe arenda guteithia nginya andu aria meku na ndirona Bishop Kiengei niwe warathitwo ni agacokaniriria bururi uyu otuike kindu kimwe tondu maundu maria ekaga na maria tuonaga makanitha maria mangi ni indo igiri tofauti na mageragia kuheithania mututu kanitha toto tungi makaremwo makanoga no gukuyu ndari anoga na githima giki gitire kiaga mutu wa kuhea gutire kwaga uteithio na andu aria meku aingi ao gicunji kia 80% heri igana aingi ni aguteithio aingi makoragwo kuu kanitha ucio ni aguteithio na nikio wonaga nginya ni ageire na gikundi kia rianga makuithitie athuri gikundi tondu kuu anga guthia na ikundi undu uria ungi ngoriganagirwo ni riria ndironire mutengerete na guku ati mamu wa Boniface ni aria auga horo wa kuga ati kwi mbeca ciarutirwo na itiamukinyirire wa mbere nie ne nyendete mutumia ucio muno na ndiramuhoera thayo thiini wa ngoro yake no kiuria giakwa kinene ni atiriri
nä ndä ronire acio marateng'eraga kũu ngoria atiriri muthenya uyu president athiaga gwakie Ngai niguo monire fare ya kumatwara kũu kana hindi yo niguo bara ciahingũrirwo cia gũthiĩ kũu hihi tene gũtarĩ njĩra cia kũingĩra mũciĩ ũcio nĩ kuuga mũciĩ ũcio ũratũraga na ihingo ihingĩtwo matikohota kũingĩra kũu hindi yo kie Ngai kũratuĩkire president nĩ athiĩ kũrĩa nĩguo ihingo marahũrĩirwo thimũ marerwo ihingo nĩ ciahingũrwo kana thingo nĩ cia momorwo iyo nĩ njĩra na ndĩronire Gĩkũyũ gitũ nĩkĩo kĩrateng'era na kũu nĩgetha maũndũ macio mũgathũkie na njĩra ĩrĩa mũngĩona yagĩrĩire no nĩ ngwenda kuuga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ hau no mũrenge mũtingĩenda hathiĩ mũno no nĩ ndĩrenda kũmwĩra ũũ inyuĩ na mũtingĩũrio nĩ mũndũ tondũ inyuĩ mũrĩ o wĩra no gwetha mũretha takie Ngai akĩhang'a na inyuĩ gũtirĩ kũndũ mũkoragwo inyuĩ mũhana Ruto gũtirĩ kũndũ mũngĩhingĩrĩrio gũthiĩ thĩna nĩ atĩrĩ nĩ ta mĩrĩ ũyũ mwĩtire haha oke arĩrĩria ndeto iria ararĩrĩria no inyuĩ mũtikoragwo na thĩna andũ a media nĩ metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩingĩra harĩa hothe mangĩenda nĩgetha matũkinyĩrie mohoro koguo inyuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũraumu no nĩ ndĩroria aya maraingĩraga kuo-rĩ nĩgetha matinde magiũkĩria ironda cia mũtumia ũcio nĩ mũĩ mũtumia ũcio akoragwo na ruo thĩinĩ wa ngoro yake magĩcoka gũthiĩ kũmũtheca kĩronda kĩrĩa handũ makĩrekia hone kaĩ president athiĩ kũu weka atĩ anga kũu toku ekwĩrĩrwo ũhoro wa mwanake ũcio akĩmenya ũrĩa angĩka kana no ateithio na mũtumia ũcio anga tũerwo moe magũrũ mathiĩ nginya kwa mũtumia ũcio mamenye ũrĩa gũteithĩka ũhoro ũcio ndũnangenia rĩu rĩ njũria tũratuĩkire hena nyũmba yarĩ yakwa hihi wewoni waku nĩ ũrĩkũ kuona mbia nĩ ciratuĩka nĩ ciarutirwo na nyũmba gĩakire cigĩthiĩ okay kwĩ mbeca cirerwo nĩ ciarutirwo nĩgetha akĩrwo nyũmba mbeca nĩ ciarĩirwo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ ndĩrenda kuuga ũũ nĩ tuonete wĩra ũrĩa andũ aitũ makoretwo makĩruta gũkũ na rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa kũrerirwo atĩrĩrĩ o mũndũ akarorwo kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte na mũini wa rwĩmbo nĩguo arainire arauga atĩ mũndũ akarĩhwo mũcara kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte wa Matangi nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa itũũra rĩa Kiambu na mũthuri ũcio aheo gĩtĩo na ndĩrauga nĩ two-term he mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi na ũthiĩ na mbere hau ũkinyĩire na maũndũ mothe na gũkũ mbere nĩ mega na mũtigage kugĩrĩria mũndũ rĩrĩa eka wega nĩerwo nĩeka wega na mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega na nĩ ekĩte maũndũ mega mũno na rĩu twĩ haha tũrauga atĩrĩrĩ ona muona haha ta tũtarĩ na t-shirt iria tũkaga nacio tũrauga nĩ two-term tuheshimu serikali tupate maendeleo ũguo ndikariganĩrwo nĩ kũmwĩra nĩ tuheshimu serikali tupate maendeleo nĩ ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbi nĩ atwarithĩtie wĩra mwega kũrĩa rĩu nĩ marekĩra kabrosi mathukuru nĩ ndĩrona mawĩra marĩa maru nĩ ndĩronire Beti Maina agĩthiĩ kũheana irio na araheana nginya nduthi kũrĩ anake rĩu no menya andũ aitũ nĩ megũteithĩka mũno Ngai amarathime Ngai akũrathime mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi Ngai akũrathime mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbi nĩ wĩra ũcio ũraruta Ngai akũrathime Beti na ũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria ciana citũ na Ngai witũ nĩ agũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega two-term tuheshimu serikali tupate maendeleo.